Ũrugarĩ wa mbara gatagatĩ-inĩ ka ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua ndũhana gũcoka na thĩ thutha wa gũkorwo ajumbe matakũiguana. Mũingĩ wa kaunti ĩno rĩu nĩguo ũgarũrũkĩirwo nĩ marũrũ ma mbara ici thutha wa thirikari ya kaunti ĩno kũgeria kũhũthĩra kĩgĩna na njĩra o ciothe, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũroiga nĩ ũnyamarĩtie mĩtũrĩre yao. Akorwo nĩ national government kana nĩ senate ĩheo mandate ĩyo mbunge yagwo nĩ kũbunjwo taira no ti ũmũthĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩbunje andũ acio mainũke tũkĩmathura matiratũwakilisha matirĩ nĩ atĩa nĩ kũrĩa mararĩa mbeca magĩthũkagia bũrũri. Kũrũgamio kwa ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kaunti ĩno gwakinyanĩirio nĩ mũthũrimi wa mathabu kumana na ihoya rĩrĩa rĩaikirio nĩ Spika Ndegwa Wahome, na ũguo gũtirĩ mũruti wĩra o wothe kaunti-inĩ ĩno akoretwo akĩamũkĩra mũcara kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 3. Ukienda basare wamama wanalia, ukipita hivi wamama wanalia kwa sababu hakuna pesa, hakuna basare ambao watu wanapata. Mũingĩ ũyũ nĩ ũcakaĩte na njĩra nene makiuga kĩrĩa kĩramatura ngoro nĩ gũkorwo atĩ tio mathurire Spika Ndegwa Wahome ĩndĩ nĩ MCA, na ũguo mũingĩ ndũbatiĩ kũherithĩka na njĩra o ciothe. Tondũ nĩ ũru mũno gũtuĩka atĩ andũ mararũa mwĩrĩ thigari ciĩroreire. Akorwo nĩ women rep witũ mũndũ ũgwĩtwo Faith wa Gĩtaũ na senator witũ mũndũ ũgwĩtwo Gĩthiomi agĩũke, tondũ na wĩra ũrĩa mũnene Gĩthiomi nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩtwĩra nĩkĩ gĩthiaga na mbere, tondũ kũrĩa mbunge akorwo nĩ mbeca irũagĩrwo gũkinyage nginya andũ nĩ mararũa mwĩrĩ. Kwagĩrĩire rĩu gũkwo na mheshimiwa kĩaraho ũke tũikare thĩ, okorwo nĩ mbara ĩkĩrĩ na bata tũkĩrũe nĩgetha tũmenye kũrĩa tũrathiĩ, tondũ Nyandarua harĩa yakinya rĩu nĩ yarega mĩtheko. Maroiga tabarĩra nyingĩ cia kĩguni nĩ irĩkĩtie kũrũgama na ningĩ motungata ta ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa JM nĩo marũgamĩte, na ũguo andũ no gũtangĩka maratangĩka. Badala ya viongozi washughulikie wananchi, sasa wao wanajishughulikia wao wenyewe. Wananchi wameumia, wananchi wameteseka. Ukienda katika hospitali hakuna ndawa, hakuna matibabu. Ukienda upande wa project za county government kama town hii, ile tunaona kwa sasa ni ile project ilipatiwana na national government. Even World Bank money ile ilipatiwa kwa hii town i-upgrade iwe town kubwa. Hata hiyo yenyewe hatujui pahali ilienda. Gũkĩrĩ ũguo marendekithia ngucanio ici ikorwo igĩkinya mũthia nĩguo maũndũ macokererie ta hau kabere, na kwaga ũguo makĩhĩta gũtabania mĩrũrũngano. Nĩtũkũmahe mweri to ũmwe, ũngĩkorwo matikũnina mbara na matigũthiĩ na matikũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra na thirikari nene ĩremwo nĩ wĩra ũcio, no hoe kũgĩe na demonstration in every month kinya rĩrĩa tukaiguĩkana nĩ national government. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi.